First one being the Conflict of Interest Bill. Thutha wa njikaikanio mbunge-inĩ cierĩ igũrũ rĩa ndereti ya kũgiria maabithaa a mũingĩ kũrutithania wĩra na thirikari, President William Ruto nĩekĩrĩte kĩrore watho ũyũ ũrĩa ahũndũrire mbunge-inĩ mwaka mũhĩtũku na kũria ambunge na maseneta kũũcirĩrĩra werũ na kũũhĩtũkia ũrĩa kwagĩrĩire. Excellency, you indicated Akĩũhũndũra, President augire ambunge na maseneta nĩmaũcambicũrĩte na ũguo ũgatũma wage bata wa kĩrĩa wathugundĩirwo. of issues. Ndereti ya watho ũyũ yakinyirio rĩa mbere mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa aingĩ Kimani Ichung'wa na ũkĩhĩtũkio rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2023 na gũtũmwo mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa wacehũrirwo icunjĩ itiganĩte nĩ maseneta ũguo kũrakaria President William Ruto. Ngarari mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na mbunge ya Senate ciacũngĩrĩirie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ũiguano nĩguo gũthingata mendekithia ma President na watho ũyũ ũkĩhĩtũkio mweri mũthiru nĩ mbunge ya kĩbũrũri na tarĩki 23 mweri ũyũ nĩ mbunge ya Senate. Watho ũyũ ũraiga komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC gatagatĩ-inĩ ga kũũthingatithia gũtigĩrĩra maabithaa a mũingĩ nĩ mararũmĩrĩra ikĩro cia maabithaa a thirikari na gũtirĩ abithaa ũragarara mĩkana ya kũrutithania wĩra na rũhonge o ruothe rwa thirikari. Watho ũyũ wĩkĩrĩire mĩkana maabithaa a thirikari kwambararia andũ amwe igũrũ rĩa arĩa angĩ ũheani-inĩ wa kandarathi cia thirikari, ũkamagiria kwamũkĩra kandarathi o ciothe cia thirikari na kũruta mĩkana kũrĩ arĩa mangĩhenererio kũheana kandarathi cia thirikari mũgarũ wa watho nĩguo magunĩke na mawĩra mangĩ mũgarũ wa wĩra ũrĩa mahetwo nĩ mũingĩ. Rungu rwa watho ũyũ maabithaa a mũingĩ matiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na itemi kambuni-inĩ ihetwo wĩra nĩ thirikari kana kũruta wĩra ũngĩ nja ya wĩra wa abithaa wa thirikari. Oho maabithaa a mũingĩ nĩmekĩrĩirwo mĩkana ya gũtua matua maũndũ-inĩ mahutanĩtie namo. Including new measures for wealth declaration. Nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũreingĩria thũgũrĩ-inĩ cia ungumania, maabithaa a mũingĩ morĩtio gũtemanagia ũtonga wao kũrĩ EACC o thutha wa mĩaka ĩrĩ hamwe na ũtonga wa endwa ao na wa ciana ciao. Thengia wa mbunge, maabithaa a thirikari arĩa mongereirwo itari-inĩ rĩa gũtemanagia ũtonga wao nĩ arĩa mararuta wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti hamwe na ũmũcithania mũnene, andĩki akaru, mamĩnĩsta hamwe na ma MCA. Pressing your reservations. Ĩndĩ ambunge na maseneta nĩ maregete kũiguanĩra na President William Ruto igũrũ rĩa kweheria ciana na arĩa metainwo na maabithaa a thirikari ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa matangĩrutithania wĩra na thirikari. Your Excellency, this bill Akĩhũndũra ndereti ĩno kũrĩ ambunge, President augire kwaya gũkorwo na ũhotekeku wa maabithaa a thirikari kũhũthĩra ciana ciao kana arĩa metainwo ũrĩa gũtagĩrĩire. EACC Watho ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũrehe mũcamo mwerũ mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa maabithaa a thirikari. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.